wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thiini wa Theophilus TV, murata guthathaiya twakwenyiheria muno gatorome ka uthingu kumbura Ngai kigongona kiama ni tuthinikanitio no ni thengio ni tondu ni uturugametie ringi kuhoya urekeri rihia na turiaganu turi andu maritie ciugo itagirire tukihoya urekeri kuma giti-ini kia uthamaki na gucokia ngatho. utuguo na kwihokeka ni gwaku. Thank you ni tondu wi Ngai. Thank you Lord. Ni mamwe ma maria twikaga tukihoya, na nikio tariki 6 mweri wa gatano tugakorwo tukinyitanira na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana na matikae gukoina mwathani arogoco na Reverend Rachel Wakuya. githunu giki kirakwo ringiri kiamgitia mumoretwo ni thu kiamumoretwo ni muru wa nyina Kuma thaa 2 cia rucini ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus mwena wa Kawangware 46, stage ni Sokoni, building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe muri anyite ugeni. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Kinyana gagucokeria ngatho mwirore witu wa Theophilus TV, murata wa Ngai uyu thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ rĩu kihandite thaa 4 na ndagika 4 ndakinyanie wa Ngui wa Kahwai nigetha tukorwo tukiingira thiini wa tabarira ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai ĩrĩa gukinyagira kwambĩrĩria muthenya wa Monday nginya Friday wona cia kihanda thaa 4 nginya ihande thaa 6 cia muthenya. Karibu sana kuri guthi uranyamukira uri njitagwo wa Ngui wa Kahwai na ndina thayo wa Ngai na ni ndakinya rucini rwa mothe nigetha tugie na ihinda ria guthathaiya Ngai kuria guthi urakinyamukira uthi uri ngagikugeithia ngithicia mwathani witu Jesu Kristo mwathani arogocwo ukiri mwega rucini rwa mothe ngihokani wa kiamukiria arogocwo muno umuru wa Ngai na ngihoka ati rucini rwaku ni rwega. Umuthi ni muthenya uriku? Ni muthenya wa Wednesday. It's Wednesday on 4th of May kana tariki 4 ya mweri wa 5 ni mwaka wa 2022 toho tukiri tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa gutukinyaniria
ihinda rĩrĩ ndagĩka ĩno we ũratomũkĩra mwena wa screen-inĩ yaku karibu sana ũratomũkĩra mĩena ĩrĩa ya nenda-inĩ nĩ mwena wa Facebook kana mwena wa YouTube karibu sana na nĩ ngatho mũno we ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ ririkana mũtambo witũ ũrĩa tũngĩaranĩria hamwe nawe niĩ nawe no mwena ũrĩa wa Facebook mwena wa Facebook ona kana mwena wa YouTube kũu no kũngĩtiga ndũmĩrĩri yaku ũkĩnjĩra wĩ tuned ũkiuge amina ũkĩamũkĩrie kiugo kĩrĩa tũrakĩarĩrĩria rũcinĩ muthi ni tondu ni kiugo kia Ngai. Hallelujah to God. I hope you are tuned na ngwihoka ni wihaririirie we na ibuku rĩaku Biblia yaku meciria maku ni mihaririirie nĩgetha tukorwo tugithathaia Ngai turi gĩtĩna-inĩ kĩa mbere gĩa tabarĩra ya gũthathaia Ngai na thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩkĩ kĩa mbere kana ikĩrĩka rĩrĩ rĩa mbere tunyitanagĩra thĩinĩ wa ihoya ritũ rĩa prayer of faith kana ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio tugetĩkanĩria hamwe tugacokeria Ngai witũ ngatho tukamũthathaia na njĩra ya kũmwĩra we wiki niagĩrĩre roho tugakorwo tukĩmumenyithia mabataro maitũ merirĩria maitũ nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe twĩrirĩirie no gũthathaia Ngai nama nĩ tondũ nĩ atũmbire tũrĩ yake tũrĩ ng'ondu cia rũru rwake nĩ atũtuĩte o agai wa ũthamaki wa matu-inĩ tukamũtĩa na tukamũgoca na tũgĩthiĩ na mbere na kũgiginyana thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ witũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ thĩinĩ wa Kristo Ngai tũrĩ a Ngai tũtirĩ akũhotwo nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa watwĩtire nĩ mũhotani kiugoro na ithuĩ tukire aki turi ahotani atire bata wikare thi wiyone riu ni wahotirwo kana wiyone riu ni wekire atia maundu matirathie wega na nikyo rucini guririkanagia terere okorwo gutire kũrakĩagĩrĩra na we kwagĩrĩire ririkana nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho ndũkariganĩrwo nĩ Ngai gũkinyithĩtie harĩa ũrĩ na we kwagĩrĩte gũtagĩrĩte ngakũririkania atĩ nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ ũrĩ wa Ngai na nĩ tondũ wĩna Ngai rũcinĩ rwa mũthĩ ndũgakue ngoro ona ndũkehũgũre ndũgacoke na thutha nĩ ihinda rĩa kũrũgama wĩhande wega and move on usonge mbele we ũrahoya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia makĩria thĩinĩ wa ihoya-inĩ rĩaku nĩ tondũ Ngai nĩ amenyete ibataro rĩaku Ngai nĩ amenyete ũrĩa kĩrĩa ũrabatara kiugo kĩrĩa tũrorio na kĩrĩa Ngai arabataranio nĩkĩo kuma kũrĩ ithuĩ sorry nĩgũkorwo tũkĩrĩ na wĩtĩkio nĩgũkorwo tũmwĩhokete nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku kũrĩ gũthĩra nyamũkĩra ũrĩa rĩngĩ ngũnyite ũgeni mũno rũcinĩ rwa mũthĩ na karibu sana we ũinamĩte ngoro nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro na nĩwe wainamũrire Ayubu nĩwe Job na wagĩtwaranire na Jacob marĩtwa mahinaga kama kĩrĩanaga menya nĩ kũrĩ Jacob na nĩ kũrĩ Job nĩwe Ayubu Jacob nĩwe Jakubu amen Frajira ndihetĩtie nake James nake na Gĩkũyũ pro nowe Jakubu nĩ kũrĩ ibuku rĩa Jakubu nĩrĩo tũkĩragwo nĩrĩo James hau ndikĩũĩka hagĩthiaga atĩa James is Jakubu and Jacob is Jakubu. Alright. Kiria kia goro muno na gia bata muno it's not about the finding gũcaria the time gũcaria the what mahinda kana nake let's just obey the word of God as it is tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ wama. Alright eke tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio rũcinĩ rwa mũthĩ kiugo we mbiwe biacara-inĩ yaku nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia na ngoro yaku ona kana we wĩ njĩra-inĩ ona kana we ũranyamũkĩra wĩ gwaku mũciĩ nĩ ihinda rĩmwe ũngĩhotithio kũhinga maitho kana kũinamia ũthiũ waku nĩ ihinda rĩa gũtĩa Ngai actually nĩ ihinda rĩa gũtĩa Ngai ũrĩa ũtĩaga Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene tondũ nĩ kwĩna nĩ akuonaga nĩ wa kwĩnyiherio nĩ wa gũtũgĩrio harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ nĩ ihinda tũrenda kũhoya na gũtĩa Ngai Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ twagũkumia nĩ twakwenda na nĩ twagũgoca nĩ tondũ we ũrĩ Ngai o we mũtwarahũri rũcinĩ rwa mũthĩ mũtũkinyanĩria mathaa mangĩ ndagĩka ici ingĩ nĩwe Ngai nĩ twagũtĩa nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday tarĩki 4 mweri wa 5 mwaka ũyũ wa 2022 no ngĩakĩoya atĩ Ngai nĩ tũgakorwo tũgĩkinya ihinda oro ta rĩrĩ mathaa ta maya Ngai nĩ kwa hinya waku na ũhoti waku gatũrũmĩka rĩrĩ na nĩkĩo nĩwe Ngai
wiki turatambura rucini rwa muthe nikio niwe wiki Ngai mutura muoyo turagosha na tugateya ni tondu we uri muthamaki gutire na gutikana korwo gitawe gutire na gutikana korwo wa kuigananio tawe we wiki uri Ngai we wiki uri Ngai wikaire gitini giaku kia uthamaki we wiki uri Ngai wikaire gitini giaku kia unene ni tondu na itiria 24 cithiururukiirie giti kia unene ni tondu giti kia unene gituraga tene na tene ni tondu otoria we Ngai uturaga noguo giti giaku gituraga ni tondu ni we Ngai na ni tondu we wiki ni we muthamaki ni ndagutia ndakugosha rucini rwa muthe gutire wa kuigananio nawe gutire wa kuhananio nawe muthamaki wa thamaki o we Ngai munene wa nene Jesu Kristo ni thengio ni tondu ni watigire uthaka na ugemu wa iguru na ni undu wa wendo waku Ngai watumire murugu Kristo nigetha oke guku thi atari na ihitia ona mehia o mothe na ni undu wa mehia makwa nigetha ndacuthiriria uyu taririhia atuike wa gutharia na kunina mehia makwa mothe gwa thakame yake ni tondu uyu ndarihitia he who of no sin came to the world that me of sin that I may be saved and nigetha honokio gaturumika ririri ni thengio ni undu wa thakame ya Jesu Kristo ni thengio ni undu wa thakame no itikire muthafaini ni tondu noyo iki gihota gututheria rucini rwa mothe tungiuga tutirehia no kwihenia tungikorwo tukihenia ni tondu meshiria maitu na cieko citu ona ni tugerete kundu kuruteirwo magongona mataragociria ritwa riako maguru maitu magakorwo ni makinyangite kundu kurarutirwo magongona matari ma Ngai wama ona ni tuhutete indo na moko maitu indo cia magendo ona indo itarateithia ritwa riaku mbeca cia maheni mbeca cigerete ona kana mundu egwateire aguitukira njira cia umaramari gaturume ni tondu thakame yaku ni rinya na tondu thakame yaku ni riohoti twahoya gutherio rucini rwa mothe arihitia rinini atia kana inene atia Jesu Kristo ri na hinya thakame ya Jesu Kristo ri na hinya wa gututheria rucini rwa mothe ni tondu Ngai twerireirie gukurutira igongona itheru igongona riretikirika igongona ria guguthathaya igongona ria gugutogeria igongona ria gugukumia ni tondu we uri Ngai mutheru ni tondu athuri ria 28 maturaga manireire guthera ni wega turume gutiri ungi orotiga we mutheru Ngai muhimwe hinya wothe gutiri ungi mutheru orotiga we Ngai gutire mwagiriru tawe nikio rucini rwa mothe twerireria ututherie na thakame ya gaturume theria tunua twitu maguru maitu na moko maitu ona meshiria maitu gaturume ka uthingu tutherie rucini rwa mothe tutakase Mungu wa rehema na nigetha tukurutire igongona riretikirika gaturume kaririri ni tureganite na kuruta wira wa bure ni turegete thigino itu gutwika ya bure ni turegete maithori maitu gutwika ma bure ni turegete minoga itu na kuruga magwitu gutwike gwa bure orona kwaria gwitu Ngai twerireirie kwaria mierio ya gukugoshithia tugikwambarariria moko maitu gaturume kaririri niwe tukwenda guteithia ritori riturigeitika gaturume you who knows the different types of tears about Father gaturume tutikwenda kuruta maithori ma bure tukwenda gaturume gukurutira maithori ma guguthathaya gukwenyiheria ni tondu we Ngai munene na ni tondu we Ngai mwihokeku na ni tondu ni uturaga riwona tene na tene in the beginning you are Alpha ni tondu ni waturaga you existed when there was nothing Ngai ni waturaga henderia gutari thino henderia ituri tari taburokie ona riria muharaga no wajata iguru matwinyo tari kuo henderia gutari utheri God you still existed nikyo tugo gutia ni tondu ni uturaga orona riu gaturume kaririri riu kuri na mimera orona riu mai maranyururuka orona riu mai magayanitio na thinyumu utherio kagayanio na nduma gaturume nowe urathamaka na nikyo turagutia nikyo turakoinamerera rucini rwa mothe ona riria thino igakunjo ona riria ituritaga korwo rikiriho riria gutagakorwo kuri mundu urahuya kana oraria gaturume no gatigwo githamaka because you are Omega because you are God you are Jehovah you are Yahweh you are God atiwene we nduire ni tondu ni uturaga gaturume kareriri rucini rwa mothe no gitungi kinamerera no gitungi gitia no
nugi tungigitugeria nugi tungikiuga ati niwe Ngai muturori na muturo mutukinyanirio riri waku mutukinyaniria mihomo ya kurutana gucekio thaa ciothe oro murori wa kiria tura breathe in and out Abba Father murori wa kiria turaria murori muturori mawira-ini maitu muturori ngigarire twinjira-ini kuri utuku kuri muthenya gaturume githitiwe ugituroraga turi meciini itu kana tukiri naja turi bururi-ini witu kana tutari bururi-ini witu turi matura-ini maitu kana tutari matura-ini maitu turi na aciari aitu kana turi kuraya na aciari aitu turi hakuhi na endu aitu kana tutari hakuhi nao gaturume niwe uturoraga gaturume niwe utugitagira gaturume niwe uturagia ngwataniro itu na andu aitu na endu aitu ona nawe mutukiri ngwataniro hitu nawe Ngai niwe utumite tukumenye ni tondu ni ututhurite ni tondu ni ututuite ciana ciaku ni utuhete meciria mega because you are a sovereign God we wiki niwe mwathani gaturume niwe watuthurire niwe utuitete aku ithue turi aku gaturume ni tondu tithue tuigire haria tukoragwo God you are the one who has positioned us because you are God tutingiuga kuria tukinyete haria turi ni ithue no indi niwe gaturume karirire you who has positioned us Abba Father you have made us who we are today tutingiuga Ngai ni ithue twetuite gaturume niwe ututuite uria turi uria miri itwetarie haria hothe tukinyete haria hothe tukinyaneire Ngai niwe twatambura we recognize you we acknowledge you it is not by our own mighty it is by your power because you are God and because you are our redeemer gaturume niwe utukurite gaturume niwe utuhonoketie gaturume niwe utureithitie tungigithatha ya utiga we Ngai wamba tungikinamirira utiga we Ngai mutura muoyo tungikenyiheria oro utiga we Ngai uturaga muoyo nikio twagutia twakugosha mathaa maya ni maku Ngai because time and seasons they all belong unto you ni tondu niwe uthamakaga thini wa season ini ciothe ari season cia ndohio ari season cia maithori gaturume niwe uthamakaga twakuhoya wo ithenya ria kurushinirwo mothe we desire to worship you in truth because you are good God we desire to worship you in gladness Abba Father because you are our God rushinirwo mothe twerireirie gaturume thini wa mataine maya watu kinyaniria kigongona inegeke ona watu etanera to them who are tuned in thini wa Theophilus TV to them who are tuned in our online platforms Abba Father tunyitanire gaturume kaririri for one agenda because Jesus is our center focus tuguthatha yena manitondo we uri wama owewe yabararirie kigongona giki gia Theophilus Ngai niwe twatia niwe twagosha giki githima giaku Ngai turi thiini wa githima-ini giki giaku Ngai niwe tukwenda gutia ni tondu we uri wama niwe tukwenda gutia ni tondu niwe Ngai thiini wa mandiko-ini gaturume kaririri gutire kigongona there is no altar that was not raised being not accompanied by you kana gutire kigongona Ngai kiambararirio Ngai gitetanithitio nawe gaturume ni ndagutia kigongona giote kiambararirio kigongona giote giatuirwo Ngai we niwe gaturume munene na we niwe uthamakaga igongona-ini ciothe ni tondu niwe kigongona kiama ni ngugutia gaturume kaririri ni tondu Samuel niaugire ruta wa kuhotana thutha wa guthie bara nene thutha wa guthie rugendo runene that you are Ebenezer ni ngugutia na ngukugosha na ngwambararie ni tondu niwe Ebenezer thini wa muturire-ini witu thini wa mawiko-ini maitu kuria guothe Ngai utugeretie we say that you are Ebenezer ni utuhotanire no gatuhe gikeno uri wa muri wa gutio uri wa kugosho uri wa gwikirirwo ni thengio ni uri matunite ini rushinirwo muthe nigetha tuguthatha turi hamwe Ngai ni kuri angi mari na meciria mangi ni kuri mundu ungi wa tune in with a different attitude with a different mind Abba Father may you convert
convert every mind, convert every soul, convert every thought about Father Roshine Omothe. Nigetha tukorwo na one agenda of worshiping you. Kiugo giaku kiri na hinya na uhoti thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gaturume kiugo giaku kirothamakira aria othe mari tuned Roshine Omothe. Na nigetha Ngai uteo, because you are the reason as why we are here, God. Tukwenda guguteithia, tukwenda gukwambararia ni tondu we uri Ngai. Uroteo ni ndurire ciothe, uroteo ni andu othe, uroteo ni genders ciothe, despite the personalities of people, oh God. Ndiriririe Ngai uteo ni tondu we uri Ngai. Ndiriririe Ngai umenyekane ni tondu we uri Ngai. Roshine rwa muthi urogocwo, roshine rwa muthi uroneneha. Aria othe mari tune agini arwaru Ngai ni makwihokete, ni mihokete ritwa riaku, kiugo kiria kirauma kuma kigongona-ini giki. May your word, kiugo giaku kiromathamakira, kirothamakira aria mari arwaru, meri awirogia na hinya, kirothamakira aria matari na hinya, kirothamakira aria mainamite ngoro, kirothamakira aria matari na hinya, kirothamakira aria moritwo ni hinya. Kiugo giaku Ngai kirothamakira aria marenda ko give up. May they not give up, because God you reign. Abba Father, Roshine Omothe, aciari aya turia ya tumia na kena iretu, God may you reign. Ni tondu kiugo giaku ni kiri hinya na ni kiri uhoti, na ni tondu kiugo giaku ni kiama. Thamaka Ngai wama, thamakira aya mari mecini, aya mari mawira-ini, barabara-ini. Orona ithuĩ Ngai tuthamakire tugiguthathaiya, tuthamakire turi kigongona-ini giaku, ni tondu niwe Ngai, na ni tondu uri Ngai munene. Above all ni twekunika na thakame ya gaturume, ni twerigiceria na rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Gutire bara ona kana mugi wothe wa baro gakorwo twerekeire ugatunina, twekunika na thakame ya gaturume. Aria mari haku Jesu Kristo, ndamakunika na thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Orona kiria giothe turahuthira in medium ya gukorwo tugikinyaniria ndumiriri ino njega, our cameras, our screens, our Father, ni twashikunika na thakame ya gaturume. Thamaka ni tondu uri wama, ni twekunika na thakame ya gaturume, ni tondu niwe ri na hinya na uhoti. Aria manyitanire na ithuĩ Roshine Omothe, rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, niguo twaria thiini wa miturire-ini itu ya mundu oro umwe. Roshine Omothe, ni twakugoca Ngai, twaguthathaiya na twagukumia, ni tondu we uri Ngai na gutire na gutikana korwo ngitawe. Ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, ndahoya Ngai, orona ndagucokeria ngatho na gutura gucokeirie ngatho riu orona tene na tene. Amen and amen. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ngai ni arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. We muthaturi, mutumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa riumba,
Ndurete ugathondeka Sauro atoine are monyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Philas TV, mũrata wa Ngai.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa Kahwaĩ tunyitanagira tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tukamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingĩ megie gũthathaiya nama na roho. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata. Wa Wednesday na muthenya wa oke niguo tugagikorwo tugicemania thiini wa kigongona-ini gitu gia Theophilus Church mwena wa Kawangware 46 thiini wa mahoya maitu ma oro mweri, ni tondu oroka gatano ka mbere ka oro mweri ni tucemanagia thiini wa itura-ini ria Kawangware 46 thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church, na ni gatano gaka ka oke. Karibuni sana, tuthiete na mbere na kumunyita ugeni muno muri ashirika a Theophilus TV, Theophilus Church, ona we otari mushirika witu, karibu sana that we may worship God together. Ni muthenya wa gatano tariki ni 6 tugoro tugicemania Kawangware 46 haria sokoni stage then wa building ine itago Tumaini Plaza. Karibu sana. Mahoya maya makoragwo magitongorio ni muthenjeri munene wa kanitha wa Theophilus Church na we director wa Theophilus TV niyo Bishop John Githiri mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria. Wera umo mwena wa Nairobi uthiago haria Kencom niho kioyagira ngari iria cigutwaraga Kawangware 46. Alright, karibu sana. Turi thiini wa ikirika ya keri kana niki the second session kwambiriria igihanda thaa 4 nginya thaa 5 tukuingira thiini wa ruteni-ini witu wa guthathaiya nama na roho. Oroho tukorwo tukithoma kiugo kia Ngai na turutani maingi kututongoretio ni roho mutheru, na nikio muthenya wa umuthi tuthiete na mbere kumenya ati turathathaiya Ngai mutura muoyo, Ngai wi hinya na Ngai wi hoti na Ngai mwathani. Amen. Na turakiuga God is sovereign. Ngai niwe mwathani. Nini gwa ndiragitaurire na Gikuyu tondu for the past few days nitokionete the sovereignty of God is the supreme. It means that God is supreme in power. He has the authority and the power to rule every creation. Ari na hinya na wathani wa gwatha kiria giothe kiri muhuro wa riua. Ari na hinya wa gwathana iguru ria muturire waku, na nogo tuthiete na mbere muthenya wa umuthi ni tukuona ni atia Ngai athanire na agiteo no horocio ugikiandikwo nigetha Jehova Ngai oke na nigetha etwo Jehova Nisi. Niki ekite ni atia athanite na gugigituika ni tondu niwe Jehova Ngai mwathani. Nigetha gwathani athanire atia ni tondu niwe mwathani, nigetha Musa atuike wa kuuga na kumwita wewe ndiye Jehova Nisi. Ona Gikuyu no guo ni tondu Biblia no gwera irakikatia yandikite uhoro ucio Jehova Nisi gwakinyiria atia Ngai akira Musa kana Musa agiaka kigongona agigita the Lord is my banner, niguo kuga Jehova Nisi. Nidikio tugukorwo tukiingira thiini wa Exodus 17 kwambiriria 11 chapter Exodus chapter 17 verses 11 na tugukorwo tukiona Jehova Ngai ni mwathani na athanire atia gugikinya Musa ni aka kigongona agigita kigongona kiu ugithie kurikireria haria 15 17 15 Genesis 17
15 niho irakiuga nake Musa ageka kigongona agigeta Jehova Nisi. Nigetha Musa kinya haha gwaka kigongona ri ni ati Jehova Ngai athanite ni tondu ni turamwita he is a sovereign God. Ni tondu niwe mwathanire, ni tondu niwe wina the supreme power wa gwathana ri. Ni ati athanire na gugituika Musa ni amwetigira nginya kimwambararia kigongona agigeta Jehova Nisi. Niguo verse 16 ogwe ragitaura kauga akiuga Jehova ni kwihita ehitite ati Jehova ni kwihita ehitite ati alright, Jehova Nisi akiuga Jehova ni kwihita ehitite ati Jehova gutura arwaga bara na Amaleki njiaro-ini ciao o ruciaro-ini rwao. Ni ati Jehova Ngai athamakite nigetha Musa mwambararirie kigongona na nigetha horo uyu tuture uthometwo na nigetha tuturio na ithui tuthomaga tukorwo tukiambiriria hari 11 tukorwo tugithoma the whole of chapter the chapter ama God defeat the Amalekites. Na tukorwo tukiona who are the Amalekites Amaleki God kana the Amalekites defeated ama the Israelites tondu makihotirwo ni Aisiraeli nio mamahotire nio tukorwo tukiona atiri muthenya wa muthi ni tondu Ngai ni athanite na tuthiite na mbere na kuona the Israelites this was the chosen generation kana aya ni aria Ngai aya bararirie aya ni aria Ngai athanire agiathana na akiambarariria ruriri rwake despite of what they did. Every time they repented, the Israelites riria the mehirie ona magethondekera Ngai cia mihianano ona magekatia ona makeheria Ngai muno Ngai amapunish amarehera nyoka cimarume merira Ngai mareheria nyoka kiabara the bronze snake kiabarario na ria mathikire Ngai makimicũthĩrĩria ni marohora ni mo ohoragio kana ni mahonaga. Amen. Ari the mathikagira Ngai ni amahonagia ni tondu Jehova Ngai niwe mwathi witu na niwe otwathaga. Tukio the Israelites we are from Ngai nioi na ni amenyete because he has the power, the authority. Ni amenyete ruciaro ruru rukauma mbegu ino iri nini ikakorwo kiambiriria thiini wa ithe witu Ibrahimu to his son to the son of Isaac. This is Jacob. Hani horu ciaro rwakiambiririe hani horu wakureire despite ona magikorwo me Misiri makigerera marita ngombo God Ngai no amenyaga aya ni akwa nikio rurucini ni ndionaga kuhinyiririo kwao ndionaga ruo rwao makiruta wira wa kombo nyonaga Ngai akimarora ni tondu hindi uraruta wira wa kombo ni wira muritu na ni wira wiruo no inde ni mari na hinya wa gukira rucini magathie na mbere na kuruta mawira guti handu twiritwo ati meitaga rucini thousands of people because of the pain they were going through kana hati twiritwo they were committing suicide every now and then you do walk up in your mari murito. But the Bible says that maturaga marutaga wira murito and still ne maurutaga ni todo ni guona Ngai no amekiraga hinya ni todo aya ni andu a Ngai na gutire kundu Ngai atangi kugeria uri wake ni todo uhotani todo ni muhotani na ni atuheaga ki uhotani kile kitugoro tukiambiriria kile tugoro tukiambiriria Exodus 17 11 nigetha tuone the sovereignty of God. Jehova Ngai niwe mwathani na tuone gwakinyiria tia Musa giakira Ngai kigogona gigita Jehova Nisi. Kwambiriria 11 we are in Exodus ni hotukiri na riria riothe Musa bararagia guoko gwake na iguru ni hotukwambiriria the Amalekites came and attacked inyanya tukwambiriria inyanya nikio ndarigo twakiambiriria atia hindi iria tũgoda twambiriria hau hari Amalekite inyanya 17 kwambiriria inyanya igagithio ugo nginya 15 hindi iyo Amaleki magioka makihuranira na andu a Isiraeli nao Amaleki magioka magitharikira andu a Isiraeli kou Refidimu nake Musa akira Joshua atiriri thurira andu rucio
mugathie marwe na mareki Negarugama kirima iguru nyitete muthegi uria Ngai akete atia ajereire guo. Amen. Bure tukoro tukiona aya nia Aisiraeli maruaga nao kana aya nia mekiriatia makorirwo matharikira maataka. Na tondu ni tumenyete ati Jacob ama Israel means one who struggles with God. Oriogikinyanaga na Ngai. Oroho it means he who is of God. Aya ni aria a Ngai. Ede ni kwaria ya Amaleki nao ni moka kurwa na Aisiraeli. Na ririkana when Jacob and Esau riria mari ndeine ya nyina Rebeka matana ciarwo. Rebeka ni oririe Ngai niki kukiri na gucanio. Ngai akimwira ati ni two nations iri thiini waku nicio iragiginyana ni tondu uria munini ni agathamakirwo ni uria munene. Na niho haha riu tukiri turona uria munini agikorwo agithamakirwo uria munini arathamakira uria munene ni tondu Amalekaita mari ruciaro-ini rwa Esau kiguo nio mari aria akuru. Na horo cio ni kuona thiini wa Genesis 36 kwambiriria haria 12. The Amalekites Amaleki mari the grandsons of Esau na nio maragitharikira ki Aisiraeli. Nio maragitharikira the smaller nation kana kana ki nation ino ekire nini kana uyu wari munini nio ruciaro kana mbegu-ini ino ya Jacob niwe ratharikirwo ni mbegu iria ya Esau na niwe wari mukuru. No ende Ngai tondu ni athurite Jacob ni athurite ruciaro rwa kana bururi wa Israeli ona kari kanini ona ruru rwa Esau ruri runene ona ari na njiarwa nyingi ni waya maroka kuma tharikira. Horo cio ni nguonete Genesis 36:12 oro how to ekituthome nigetha tumenye aya Amaleki aya matiari andu maumite na kundu ugenini indi mari andu oao kana mari o andu makuhiriirie muno hakuhe muno. They were like cousins, I think. Niyo mari thu ciao niyo makuhiriirie 36 haria 12 madiko megutwira haria 12 nake Timina ari dhuria ya Elizafu muru wa Esau nake agigiciara Elizafu Amaleki. Acio niyo mari ariu a Ada muka wa Esau. So they were like the grandchildren. No shokereria how no medicate in quotes Genesis 36:12 ni wera twira where the Amalekite had originated. And it wamona mari kana mari tho ona kana mari the bigger nation kana mari ari the elders kana ari mari ciana ta cia irigithathi ni tondu ni maciaranirwo hamwe mari from the seed of Esau and the Israelites were from the seed of Jacob. Kiugo mari andu to amwe no inde Ngai ni athanite Jacob ni ruciaro rwake na riruo rugeka atia ni ruo rugathamaka kana ni ruo rugathana. Nikio haha maroka ona magiuka kutharikira Aisiraeli Ngai no athanite ni tondu ruru rwari ruriri rwake no rukahotana ona mari karuriri kanini ona Amalekite mari anene atia no mari Aisiraeli mari megwatire hotani ni tondu Ngai niwe wa mathurite. After the comma thiini wa Thama 17 inyanya ginya ke 16 tuthie na mbere tuone atiriri turi thiini wa verse twacokereria Thama verse 10. Joshua agigika ogwo Musa amwathire agithie kuhurana na Amaleki nake Musa Haruni na Huri magithie kirima-ini
iguru. Jehova Ngai agikorwo ni ahuthiraga Musa muno. Jehova Ngai ni egocithagia through Musa. Despite of everything, Ngai niwe mwathani na niwe withuragira uria ekwenda kwigocithia nake through. Kyoguo ri ndukoragwo ugika atia, ndukoragwo mundu ucio rona arahuthika muno ri, mundu ucio rona ri na favor, mundu ucio rona agika maundu, maybe performing miracles, doing a lot of things. Yes, maybe you can view another side of that person because you are not worshiping that person, you are worshiping God. Nikyo Ngai ni tondu niwe mwathani, niwe withuragira uria kwenda kwigocithia nake. Agikorwo ni thurire Musa, na nikyo nake Musa rakinyia ndumiriri ya Ngai kuri aria othe matungataga nake, kana kuri aria othe matongoragia Aisiraeli thiini wa rugendo-ini ro. Na niyo tuona aya niyo Huri, niyo kwina Joshua, na kwina Haruni agikimera uria megucagura aria megukirwa nao, aria mekurwa na Amaleki aya, ni tondu ni hari na bata gwathikira mugambo wa Ngai, ni hari na bata ugiginyane utoria ritorio ni Israeli makigiginya, no nginya magiarugamire na makirwe, no nginya magiagiathikiire mugambo wa Ngai, ni tondu Ngai agikuya hotani ti oro uguo, no nginya ukorwo umwitikitie, no nginya ukorwo ukimwathikira. Na nikyo ragitwira Musa mari na Haruni na Huri magithie kirima-ini ku iguru, tondu niguo Ngai akimathite. Verse 11 iratwira na gugikinya atiriri ati hindiria Musa abararirie guoko gwake na iguru, andu a Israeli makahotana, na riria agwithia guoko gukarora thiri, hindi iyo Amaleki nao makahotana. Maundu maya mothe matiekagwo just like drama ama like anything. Maundu maya mekagwo na nigetha witikio wa to Musa tu, oroginya ya mamuthiururukiirie, oroginya wa Aisiraeli metikie ati ni kuri Ngai wathanaga, ni kuri Ngai ugaga. Na nikyo hindi ria riothe Musa bararie moko make na iguru, Aisiraeli ni mahotaga. No hindi ria amagwithia nathi magakorwo ni marahotwo ni Amaleki, no hindi Ngai ni augite ni mekuhotana. So it was a must they obey God. No nginya magiathikiire Ngai, ni tondu Ngai ni egocithagia thiini wa kiugo-ini giake na miario-ini yake, ni tondu niwe Ngai. Nikyo ragitura Amaleki nikyo iragitwira na riria riothe Musa abararirie guoko gwake na iguru, andu a Israeli makahotana. No riria riothe agwithie moko the, Amaleki makambiriria kuhotana. O nikyo urona kana urona atia kana uraigua atia hindi ria kiugo giki kiratwira u, this is not tiodo orogu, no indi ni ithu turakorio, indi ni ithu turaririo muthenya wa umuthi, tukamenyithio ati twikaroro huguo tandu mateiguite, twarega kuiguithania na Ngai, no guthira tuthiraga we, ni tondu faith comes by hearing and hearing the word of God. We need to read the word of God togo ikaroro huguo. Yes, tio hotho gwika that research, kuhuthira data ciaku, kugura Bible, no kinya tugiginyane, na ni tondu turateithia Ngai, ni tondu Ngai ni athanite nake niwe Ngai. Otoria Musa bararagia moko make akanoga. Orona ithu nogu at times we do our research and at times get tired. At times tuthiaga thafarida ya kumathia Ngai, tugakorwo ni turahuthira resources, ni gwakorwo na kungi turathie maguru, gwakorwo na kungi maybe ona kiria turahuthira ni kia breakdown, tugakorwo we so much tugakorwo ni turano waka tugakorwo tukahaneka tuteguthie na mbere. No indi ni hari na bata nigetha tuteithie Ngai na nigetha tuiguithanie na Ngai, ni hari na bata tutigatigithirie gwika maundu maria maratuiguithania na Ngai. Na nimo maya Musa agikaga kwambararia moko make na iguru, na no nginya ona ngianogire atia, it is a command, no nginya ngiambararirie moko na iguru nigetha heo hotani. Orona ithu no nginya tuhoe na nigetha tuhotane, no nginya twike ate tuthome kiugo kia Ngai, no nginya tumathie Ngai ikorwo ni tukwenda kuhotana. Amen. Verse 12 ikorwo gitwira no verse 12 riria moko ma Musa manogire ri, Haruni na Huri makimurehera ihiga agikarira, no makimunyita moko mabararetie na iguru, umwe akinyita guoko kumwe na uria ungi kuria kungi, o nginya riua rigithwa. That means nita muthenya wothe, kiugo ni ihinda riothe, every time
makorirwo rĩrĩa Musa moko make nĩmanogire no nginya mangĩambararirio na igũrũ no nginya kiugo gĩkĩ kĩngĩ ikorwo gĩtũre kĩambararĩtio no nginya Ngai atũre ambararĩtio or any means na nĩkĩo Maandĩko maratwĩra nĩ kũrĩ na Haroni na nĩ kũrĩ na Huri arĩa mamũteithĩrĩirie makĩmũrehera ihiga agĩikarĩra magĩcoka makĩmũnyitĩrĩra moko make kĩgongona kĩa Ngai gĩtũra gĩakanĩte mwaki hatirĩ hĩndĩ kĩnoga kĩhoraga kiugo kĩa Ngai gĩtũraga kĩambararĩtio kiugo kĩa Ngai gĩtũraga muoyo hatirĩ hĩndĩ gĩthiraga kana hatirĩ hĩndĩ kĩngiaga gũturutĩra wĩra twagĩtĩkia na nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na notaguo Huri na Haroni mambararirie moko ma Musa na nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtũre gĩtĩĩtwo na nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtũre muoyo oro na ithuĩ rĩrĩa riothe tũratũra nĩ tondũ Ngai nĩathanĩte Ngai gĩkĩ nĩ kiugo gĩake no nginya gĩtũre gĩtĩĩtwo na no nginya gĩtũre kĩambararĩtio nĩ tũrĩ na means cia gũtũteithĩrĩria nĩ tũrĩ na means ndũngĩtũra nĩkĩo gũkoragwo na ihinda nĩ kũrĩ na ihinda rĩa Musa gũkorwo arũgamĩte ehandĩte na agakorwo ambararĩtie moko make na igũrũ no nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩno aikara ihiga na moko make ateithĩrĩrio kwambara it doesn't mean gũtikuga atĩ rĩu Ngai ndambararĩtio Ngai ndatũgĩrĩtio Ngai no atũgĩrĩtio kiugo rĩrĩa ũrathoma kiugo kĩa Ngai no Ngai ũtũgĩrĩtie when you are in another a point of worshiping hindi urathathaiya Ngai hindi ĩrĩa ũraina hindi ĩrĩa ũratũgĩria Ngai still nĩ Ngai ũrambararia ona hindi ĩrĩa ũtaraina rĩu ũrĩ mwena-inĩ wa kũmũthathaiya kĩmũhoya nĩ Ngai ũrambararia we have all the means nĩkĩo Ngai ndatũhete tuegemee tu side moja ya gũthoma kiugo kana tuo ya kũina kana tuo ya kũhoya kana tuo ya gũturia andũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũngĩkĩra Ngai na kiugo gĩake gĩtũre kĩambararĩtio na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩambararĩtio nĩ kũrĩ na ũrĩa ũtũraga aigĩte mwĩrĩ wake ta hekarũ ya Roho Mũtheru nĩ kũrĩ na ũrĩa ũngĩ nake ara surrender his life to service ama to the church to worship God purely nĩ kũrĩ na ũrĩa ũngĩ nake ũrũgamĩte athomithanagie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kũrĩ o mũndũ kana oro ihinda Ngai nĩ atũhete different option kana nĩ atũhete different seasons oro ihinda oro ndagĩka-inĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa mũthenya-inĩ ũcio ũmwe oro riũa rĩtanathũa Maandĩko maratwĩra nĩ tondũ warĩ mũthenya mũgima na nĩ tuona in this one day nĩ kũrĩ na ũrĩa ũngĩtungatĩra Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa ũngĩthathaiya Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa ũngĩtĩĩa Ngai in different ways kana na njĩra mwanya mwanya na ti kuga atĩ Ngai ndarambarario hĩndĩ ĩrĩa ũramũthathaiya na njĩra ya kũina ndũkaneire atĩ uge niĩ no kũina nyinaga ndihotaga gũthomera andũ angĩ ndũkaneire nĩkĩo wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ arutia wĩra nĩo gũtarĩ na nĩ harĩ na bata you take where you feel no one is forcing you where your passion is harĩ ũraigua ũndũ ũcio nĩguo ũrenda gwĩka na Ngai nĩ egũkwarahũra Ngai nĩ egũkũhe hinya nĩgetha mũtungatĩre thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio because Haroni and Huri tikuga rĩrĩa mateithĩrĩirie Haroni mateithĩrĩirie Musa kwambararia moko mao ti kuga atĩ matiateithirie Ngai nĩ mamũteithirie nĩkĩo gũkoragwo no kanitha-inĩ ũcio ũrahata nĩ wa bata ũcio ũrathomithia Sunday school no Ngai arateithia nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene and God is far beyond gukorwa akĩiganĩra gũtungatwo nĩ ũndũ ũmwe kana nĩ mũndũ ũmwe God is so far beyond nĩ tũrabatara tũmũthathaiye nĩ tũrabatara tũthome kiugo gĩake tũmũtĩye na kiugo gĩake nĩ tũrabatara tũmũtĩye na kũmũgoca kũmũinĩra kũmũthathaiya gũthoma kiugo gĩake ona kwĩhinga kũrĩa na kũnyua that we honor God nĩ tondũ rĩrĩa tũrathathaiya Ngai ti tondũ tu wa maũndũ marĩa twĩkĩire but because he is God. Verse 13 gũkorwo gĩtwĩra atĩa na njĩra ĩyo Joshua agĩkĩhota Amaleki o biũ Joshua gĩkorwo oronake niwe warĩ mbara-inĩ kana niwe warĩ on the ground nake nĩ kũrĩ ũrĩa wa intercedaga nĩ kũrĩ arĩa nao mateithagĩrĩria nĩ kũrĩ arĩa nao nĩ kũrĩ nake Musa arĩ hau arĩ ta a sign of obedient gwathĩka
Nake Harun and Huri mari how is a sign of interceding. They were interceding. Nema teithagiriria kana nema hoyaga, they were studying on behalf of the makirehithiria glory to God. Makirehithiria guteka kwa Ngai. Tuthie nake Joshua akiagia mareki hinya hamwe na andu ao aria mama teithagia. Joshua dahotire mareki wika mareki mari na andu angi mama teithagia no inde othe matwikire kumahota. Verse 14 gutwira hindi yo mwathani akira Musa atiriri, andika uhotani uyu ifuku-ini nigetha utwike wa kuririkanagwo. Amen. Thiini wa verse 14 thutha wa gukihotana, thutha wa Musa gwathika, thutha wa Huri na Harun ku intercede, na thutha wa Joshua guthie into the battle in faith ena witikio uria erwo agithie na akihotana. Ngai agikorwo niwe wateka, Ngai agikorwo niwe wa mahe hotani uyu, Ngai agikorwo niwe warua bara ino ni tondu niwe Ngai. Amen. God orders because he's sovereign. Agikorwo niwe wathanite uria wothe megwika ni tondu ni they obeyed, tondu ni mathikire makiumira mari ahotani. Nake Joshua nake Jehova akira Musa, andika undu uyu ifuku-ini uture uririkanagwo na uwarie hari Joshua, naguo uiguire na matu na auiguire na matu make ati negani na Amaleki mathire biu matikana coke kuririkanwo kundu guothe thi onari, ni tondu ni Jehova Ngai wathanaga. Agikiuga ati na kininie kunina Amaleki nginya na njiarwa ciao ni tondu niwe mwathani na gutiri undu Jehova Ngai atangika. Na kiugo ni tondu ni Jehova Ngai wathanire magikorwo ni mahotana na makiambararia Jehova Ngai, they raised the banner. Nigo Biblia githungu the English version ikoragwo ikiuga it is Jehovah Nisi, it is the Lord is my banner. Kana niwe utwetio hotani hindi ndothe mari bara-ini the andu ta jeshi ni ugwendera mahotana, there is that banner they lift high. Na nio anaya Israeli mahota niyo mabararirie ni tondu ni mamenyire ti kwa hinya wao no ni gwathikira Ngai. Nikio nake Ngai akira Musa, niho tukire thiini wa verse 14 and 15 tugikirikireria akimwira andike undu uyu ifuku-ini uture uririkanagwo. Nake Musa kiria ekire ni tondu ni amenyire Jehova Ngai niwe wa mahe uhotani, agiaka kigongona agigeta atiriri, mwathani niwe federa yakwa, niwe tuhotanire ni tondu augite ni ahingagia kiuga niwe federa yakwa. Na noguo gukiuga verse 15 niguo gukiuga Jehova, nake Musa agiaka kigongona agigeta Jehova Nisi, niwe federa yakwa, he is my banner, he is Jehovah Nisi. Ni tondu ni atuhotanire akiuga atiriri, oya federa ya mwathani iguru, mwathani egutura aruaga na Amaleki nginya tene na tene. Ati gutire hindi ringi makerwirira no indi makiona Jehova Ngai niwe murui bara uria munene, niwe ugutura arwite nao o mare makiumira mari ahotani na megutura mari ahotani, megutura mabararetie federa iguru, megutura mabararetie their banner high ni tondu God is the one who will deal with them. Muthenya wa ira turauga God deals, kana Ngai ni adiraga na your enemies in a merciless way. Ngai ru magikimenya ati Ngai akiyumiria kiuga ati Jehova Ngai akiuga atire Jehova
Jehova nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte atĩ Jehova egũtũra arũaga mbara na Amaleki njiarwa-inĩ ciao. Amen. Jehova nĩ gũkiuga na nĩ gũkĩmenya mamenyire atĩ egũtũra arũaga nao tene na tene, nĩ tondũ nĩwe Jehova Nisi, nĩwe mũhotani wa mbara ciothe. Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa, twagũthathaiya, twagũkumia na twakũgoca na twagũtĩĩa. We nĩwe mwathani, we nĩwe wathanaga, wĩgĩkinya atĩ nĩwe wahotanĩire Aisiraeli kũrĩ thũ ciao nĩcio Amaleki. Gatũrũme nĩwe ũgũtũra na makĩmenya we nĩwe ũgũtũra ũrũaga nao, we nĩwe ũgũtũra ũrũaga mbara ciao, magĩkĩmenya we nĩwe kĩgongona kĩrĩa kĩama, magĩgwĩta Jehova Nisi, we nĩwe bendera yao, megũtũra mambararĩtie bendera yao nĩ tondũ nĩ wamahotanĩire, no gũtũra mahotanĩire thũ ciao mĩndĩ na mĩndĩ, tene na tene. You'll ever deal with their enemies because you are God, nĩ tondũ nĩwe wethurĩire rũciaro rũrũ rwa Isiraeli, na nĩwe ũgũtũra ũmahotanĩire, nĩwe ũgũtũra ũgiginyanaga na thũ ciao, na megũtũra mahotanĩte nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũhotani, na nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotĩo, nĩ rĩtwa rĩaku ndatĩĩa, nĩ rĩtwa rĩaku ndambararia, nĩ rĩtwa rĩaku Ngai ndagoca, nĩ tondũ we ũrĩ wama. Thengiũ we watugũrĩria kiugo gĩkĩ. You are Jehova Nisi, you are God. Ũrĩa ugĩte no nginya kũhinge. Rũrĩrĩ na kĩrĩa gĩothe Ngai wĩthurĩire no nginya ũkĩheo kĩũhotani, na nĩ twakuona Ngai ũkĩhe Aisiraeli ũhotani, ũkĩmahotanĩra from the Amalekite, because you are God. We worship you, we honor you, we glorify your holy name. In the mighty name of Jesus, we pray and believe in your holy name. Amen and amen. Ciandĩte thaa 5:2. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũthathaiya, twakwenyiheria mũno gatũrũme ka ũthingu. kumbũra, Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũthinĩkanĩtio, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. kũhoya ũrekeri, tũrĩehia na tũrĩ aganu, tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire, tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, na gũcokia ngatho. Thank you. ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku, Thank you, nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya, na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa gatano tugakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire Bwana asifiwe sana. Na matikae gũkũina. Mwathani arogocwo. na Reverend Rachel Wakuria. gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ-rĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni, building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
gitawe acio angĩ othe marakũinamĩrĩra makiugaga gũthera nĩwe Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai na wĩthurĩire athuri arĩa 24 ciũmbe inya irĩ muoyo ona araika akiri na akiri gatũrũme matũre makũinagĩra matũre magĩgwathĩkĩire matũre magwathĩkĩire matũre magũtĩĩte na nĩgetha Ngai ũtũre ũtũgĩrĩte nĩ tondũ ũrĩ Ngai gatũrũme karĩrĩrio kwambĩrĩria Genesis Ngai mũtũra muoyo oro nginya gũkinyanĩria kũguũrĩrio gatũrũme kũguũrĩrio kwa Johana agĩtũmenyithia we ũrĩ Ngai wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene atĩ ũthamakaga ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ tondũ thĩinĩ wa Job Baba Father nĩ atũmenyithirie wega Ngai mũtũra muoyo atĩ thĩinĩ wa ũmbi-inĩ wa indo ciothe Ngai ũkĩũmba itu ũkĩũmba thĩ ũkĩũmba mĩmera the angels were there to worship you the angels were there to honor you atĩ njata ya kĩroko yarĩ hau igĩgũtũgĩria nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki gatũrũme gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũinainia gatũrũme gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũkũmakia nĩ tondũ indo ciothe nĩwe waciũmbire nĩ tondũ Jehova Ngai indo ciothe nĩwe ũciathaga nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi mũndũ akĩinainio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ mũndũ akĩmaka na mũndũ agĩconorithio Ngai we ũtũraga ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai we ũtũraga ũgĩthamaka nĩ tondũ we ũrĩ Ngai you are God by yourself Abba Father you are so dependable you are not you do not depend to anyone Abba Father only us who depend on you because you are God by yourself we are Ngai ũrĩ wika you are God by yourself you are God you are God because you are God we are Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai mũthamaki wa thamaki we ũrĩ mũthamaki nĩ tondũ nĩwe ũthamakaga ũthamakagĩra indo ciothe ndũhĩtagwo nĩ toro ndũhĩtagwo nĩ kĩndũ gĩothe rugarĩ ndũkũhĩtaga ona heho ndĩkũhĩtaga nĩ tondũ nĩwe ũmĩathaga nĩ tondũ nĩwe ũmĩthamakagĩra nĩ tondũ we ũrĩ Ngai in each and every season you are God ũkoragwo ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki ũkoragwo ũgĩthamaka nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ ũgocagwo nĩ ũkumagio nĩ ũtĩagwo nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrĩ wa kwĩnyihĩrio gatũrũme ũrĩ wa gũtũgĩrio nĩ tondũ nĩwe Ngai wombire mũndũ gatũrũme nĩ mũhianĩre waku no ĩndĩ mũndũ Jehova Ngai mũndũ nĩ wa kĩriganĩro mũndũ nĩ wa mĩtangĩko mĩingĩ nĩkĩo Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai in 24 hours Abba Father mathaa marĩ mothe ndagĩka ciothe Ngai nĩ ũtĩagwo nĩ araika nĩ ũtĩagwo nĩ athuri arĩa 24 atĩ matirĩ mariganĩrwo matirĩ mahĩngĩcanĩrwo matirĩ maigua kama matarĩ na hinya matirĩ maigua kama nogire matirĩ maigua kama moĩkire matirĩ maigua kama tekũrũgama matũraga magĩgũtĩĩa matũraga inactivity Abba Father to worship you because you are God to honor you because you are God nĩwe ndatĩĩa gatũrũme karĩrĩrĩ niwe ndagoca nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga ũinamagĩrĩrwo ũrĩa ũtũraga ũtĩagwo ũrĩa ũtũraga ũgocagwo aserafi gatũrũme matũraga manyitĩte inanda ciraruta mbati thaka mũno cia kuga mũtheru mũtheru mũno nĩwe Ngai gũtũgĩrio nĩwe Ngai the Bible says athuri arĩa 24 atĩ makũinamagĩrĩra na rwĩmbo rwerũ oro nao manyitaga inanda makaruta rwĩmbo rwerũ magagũthathaya nĩ tondũ nĩwe Ngai because you are God because you are eternal ũtũũri ũtũũraga gatũrũme karĩrĩrĩ noguo gũtũũra ũgocagwo noguo gũtũũra ũinamagĩrĩrwo noguo gũtũũra ũtũgĩrĩtio nĩ tondũ we ũrĩ Ngai gatũrũme mathaa na mahinda nĩwe ũtũnengagĩrĩria nĩwe ũtũnete maya nĩwe twatũgĩria nĩ tuga we ũrĩ Ngai you are eternal you are a sovereign God nĩ tondũ nĩwe mwathani nĩ tondũ we wiki nĩwe ũthamakaga gũtirĩ gũtaugaga Ngai gũkaga kũhinga gatũrũme nĩwe thurĩire rũciaro rwa Isiraeli rũciaro rwa Jacob rũciaro rwa Isaac rũciaro rwa Ibrahimu gatũrũme nĩwe wethurĩire nĩ tondũ we ũrĩ Ngai nĩwe wamarũĩrĩire mbara ciothe no ĩndĩ gatũrũme nĩgetha mamenye atĩ we nĩwe Jehova Nisi
ici ati we niwe bendera hitu gaturume kareriri no kinya Ngai mangiagwathĩkĩire na nikio werire Musa na nikio wamwathire na akiagĩa ndungata nĩcio Joshua Haruni na Huri gaturume kareriri magĩathĩkĩra mũgambo waku na we Ngai ũkĩmahe ũhotani nĩ tondũ ũrĩ Ngai gũtirĩ ũngĩaria gaturume gũtirĩ kiugo gĩaku gaturume ũngĩkĩaria gĩkĩaga kĩngĩ gĩathĩkĩrwo kĩngĩ kĩaga kũhinga kiugo gĩaku nĩ kĩama nĩ tondũ we Ngai ũrĩ wa ma. You are not a man that you lie, Abba Father. You are so true, oh God. Na ciugo ciaku nĩ ciama nĩ ndagũtĩa gaturume nĩ ndakwenyiheria Ngai niĩ ndĩkĩrĩ ũ ũgerekanagia mũndũ no ta rũkũngũ ũrĩa wombire rũkũngũ-inĩ ũgerekanagia mũndũ na rũkũngũ rũrĩa rũhurutanaga rũrĩa tũtangĩruona ona rũrĩa tũngiona in a second in a minute, oh God, mũndũ agacoka gũkorwo atakĩrĩ ho gaturume nĩ twakwenyiheria na nĩgetha we wambarare na nĩgetha ũtĩke twambarare tũkwambararĩtie igũrũ o tũrĩa Isiraeli makwambararirie because we Jehovah Nisi otoria Musa gũtĩire Ngai otoria Musa gwathĩkĩire otoria Musa kũmenyire nĩwe Ngai agĩgwakĩra kĩgongona nĩ tondũ nĩwe Ngai na nĩ tondũ we nĩ kĩgongona gaturume nĩwe guoragia nĩ tondũ we ũrĩ wa ma nĩwe guoragia kũrĩ arĩa megũgwathĩkĩra nĩwe guoragia kũrĩ arĩa megũgũtĩĩa Ngai twĩrirĩirie gũkwenyiheria gũkwathĩkĩra nĩgetha we guorie kũrĩ ithuĩ gaturume na nĩgetha tũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ we Ngai ũrotũrogocagwo gaturume karĩrĩrĩ nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki mwakania wa riũa owe muria wa mbura owe ũmenyaga matata marĩa mekũigana thĩ owe ũmenyaga riũa rĩrĩa rĩgũtũigana owe ũhingũragĩra gĩthimi kĩa riũa kũringana na mĩĩrĩ ĩno watũmbire Ngai ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra nĩ tondũ nĩwe Ngai kumana na mũiyũro mothe wa maĩ gaturume nĩwe ũtũgitagĩra nĩ tondũ nĩwe Ngai gaturume nĩwe ũĩ kĩrĩa mũndũ abataraga the air we breathe in the amount of air we breathe out, Abba Father tũngĩkĩneo tĩwĩigĩre tũtingĩmenya gĩthimi kĩa kĩrĩa tũragĩbatara no nĩ tondũ Ngai nĩwe ũĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũroraga we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Ngai mũthamaki witũ atĩ ũthamakagĩra nginya mĩĩrĩ ĩno itũ gũtirĩ kĩndũ we own nothing, Abba Father gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũrĩ hatirĩ kĩndũ ithuĩ tũkoragwo nakĩo gĩa kwĩmenyerera nakĩo ona kana gĩa kwĩgitĩra nakĩo Ngai nĩwe ũtũgitagĩra gwa thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo gaturume karĩrĩrĩ nĩwe ũtũroraga nĩwe ũtũgitagĩra nĩwe ũtũirigagĩra nĩwe ũtũranaga hamwe na ithuĩ nĩwe wĩkĩraga ciugo thĩinĩ witũ nĩwe ũhingũraga tũnua twitũ nĩwe wĩkĩraga mũgambo nĩwe wĩkĩraga meciria ona magĩtomo ona maũgĩ na mũmenyo gaturume nĩwe ũtwĩkĩraga gaturume nĩwe ũtũheaga biacara-inĩ citũ mawĩra-inĩ maitũ we wiki nĩwe ũtũthamakagĩra we are nothing without you we are nothing without you ithuĩ tũrĩ kĩndũ hatarĩ Ngai atangĩrĩwe ũtũthamakagĩra nĩ tondũ na rĩrĩa wombire mũndũ ũkĩũmba this being ũkĩũmba this body, Abba Father what is not for you tiga nĩwe Ngai wa breathire in, Abba Father, in human being, Abba Father nĩkĩo tũgĩgĩtuĩka a being tũgĩgĩtuĩka a living being, Abba Father tiga nĩwe Ngai we are nothing, Abba Father we cannot be called even a human being no nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtũroraga gaturume nĩwe ũtũmaga tũgĩe na mĩhũmũ nĩ tondũ nĩwe Ngai we nĩwe mũthamaki witũ we nĩwe mwathani witũ we wiki nĩwe wa gũtĩo na we wiki nĩwe wa kũgocwo thank you nĩ tondũ nĩwe ũtũroraga rĩrĩa twĩ ruo-inĩ na rĩrĩa twĩ ikeno-inĩ gaturume nĩwe ũtũroraga ngagũtĩĩa na ngakũgoca ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ thank you nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki nĩ thank you nĩ tondũ ndũriganagĩrwo nĩ thank you nĩ tondũ nĩwe Ngai you are not a respect of any man's position gũtirĩ gĩkĩro kĩa mũndũ Ngai kĩngĩgĩkũmakia gũtirĩ gĩkĩro kĩa mũndũ kĩngĩgĩtũma Ngai ũkorwo atũkĩmũhingĩria ũndũ mũna all of us, oh God
God, you created us, oh God, na niwe wikiraga mihumo ya kurutana gucokia ni tondu niwe Ngai ni twakwenyiheria orote twana tunini gaturume turia tutari no menyo turia tutari turamenya thaka wao ona tutari turamenya icoka ciao cireha gaturume twenyihia muno Ngai na nigetha tukwambararie tweheranitie na titles citu gaturume. Oh my God, ni tondu athuri ya 20 ni meheranagia na thombe ciao na nigetha makoinamirire matiane ndonene wao thombe ciao cia dhahabu citete kana imenyekane ende macigoithagia the na nigetha mateithie gaturume rucini rwa muthi Ngai mutora muoyo we niwe twatia tweheranitie na kiria gothe tungikorwo twitithanitie nakio onene witu kana maritwa twanaheo Ngai tukwenda guguthathaya because we are human being, because we are breathing in and out. Na ni tondu Ngai we wiki niwe utuhotithĩtie na ni tondu we wiki Ngai niwe uturorete na ni tondu we wiki niwe Ngai witu atiga ni nguo citumaga tukorwo tukiingĩrio certain classes of our Father ona kana miaririe itu. The fact remains, oh God, we are human beings, oh God, we are beings because we are breathing, oh God. Ithuĩ tutũrĩ ciũmbe gaturume nikĩo tũgũkũinamirĩra gaturume nikĩo tũkwenda gũgũtĩa because ithuĩ tũrĩ ciũmbe na niwe ũtũmbĩte because you're God the creator. Abba Father, ni tondu niwe wathaga kĩrĩa gĩothe wombire na kĩrĩa gĩothe waugire gĩkĩgĩe ni tondu niwe Ngai. We worship you, Redeemer. We honor you, God, and we respect your holy name. May we draw us close to you, oh God, nigetha tuhote gũgũthathaiya na manaroho ni tondu niwe Ngai. Tuvute karibu na wewe ndiposa tuweze kukuabudu kwa maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Uinuliwe Jehova Jire, upewe sifa kwa maana wewe ni mwema. Gutiri na gutikana korwo Ngai tawe, gutiri na gutigana korwo muthamaki tawe. Owe uthamakaga ugathikirwo, owe uthamakaga ukenyiherio, owe uthamakaga ugateo ni tondu niwe Ngai. Ni wathamakire ugiteo ni tondu niwe Ngai. Ni twakugosha, ni twagutea, ni twaguthathaiya na ni twagukumia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaguthathaiya Ngai na tugutuga tuguthathaiya.
rĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩ theragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame Oh, hallelujah. Jehovah nũhotaguo nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita
ciatho ugacihura igacigimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Guthathaiya, twakwenyiheria muno gatorome ka uthingu, kumbura, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũthinĩkanĩtio no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. kuhoya urekeri, tũrĩehia na tũrĩ aganu tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na gucokia ngatho. ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya, na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa gatano tugakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana na matikae gũkũina mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuria. gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni, building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Alright, tukihandite thaa thita igĩtigĩtie oro ndagĩka 20 ngetha tũgĩkorwo tũgĩkinya thaa thita. Korwo nĩ mũthenya waku wa mbere kana nĩ hĩndĩ wa gĩtune in thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa screen yaku nĩkuo mwena ũrĩa wa panga. Karibu sana na nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ tuned thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na yo ranyamũkĩra mĩena ĩrĩa ya online, ĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere, karibu sana na nĩ ngatho no ngorwo tũkĩrorete kwĩnĩkĩrĩria nĩ tondũ niĩ njĩtagwo Wangui wa Kahũai. Tũnyitanagĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai oro kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Tuesday, ona Tuesday nginya Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday, thikũ ithano thĩinĩ wa wiki atũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, kũigua kiugo kĩa Ngai, gũthoma maingĩ megiĩ gũthathaiya, roho tũkamũthathaiya na njĩra ya mahoya, no roho tũgatambũra arĩa othe manyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno kana thĩinĩ wa show-inĩ ĩno. Na ũguo nĩguo tũrakĩenda gwĩka kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ngwĩrĩte mũtambo ũrĩa tũngĩaranĩria naguo no mũtambo witũ wa Facebook. Our official page name Theophilus TV / Church mwena wa Facebook. Na roho no twaranĩrie kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa YouTube, account nĩ Theophilus TV / Church. Nĩ ngatho already wako tuned na wameacha comment yao ama wamesema amen, nĩ tondũ nokorwo nĩ ũrigagwo nĩ ndũmĩrĩri thikũ ici itumagwo no gũkiuga amina ũgetika atĩa ũgetĩkanĩria na kiugo kĩa Ngai. Roho no ũkiuge hallelujah, because hallelujah it's a heavenly language ya gũkorwo tũgĩthathaiya Ngai, because ũngĩka research yaku no one in Germany, in the language Germany and in the Kenyan language, in the Kikuyu ama in the English language, hallelujah is one word. Gutri hallelujah in Germany another word. It's hallelujah is hallelujah. So every time that akiuga hallelujah, you are speaking in the heavens language. Kana raria na kina thiomi cia matu-inĩ. Okorwo nĩ uri weyuria nĩ wonaga andũ arĩa marĩ in tongues. Alright, na tũkauga we ndũrĩ waria kana nĩ wĩriragĩria mũno, already nĩ uri waria, because kiugo hallelujah, it is a heaven language. Alright, tukorwo tũgĩcokereria mwena wa YouTube, Facebook nĩ getha gĩkorwo gĩtambũra rĩa takorwo tũkĩnyitanĩra nao rũcinĩ rũmũthĩ.
Alright, Nancy Mwende, asanti sana. Nancy, alright, na Mwende Mumo. Nancy Nyambura na Mwende Mumo, alright. Mwakiuga amen. Wakijira mwitunde muno. Sanfiliga she wakiuga praise God. Online members, asanti sana. Johnny Goge, amen. Nigado nigwetekaniria na kiugo kia Ngai. Alright, Sanfiliga she agaitukotera Isaiah 40:31 iwaga ate but they that wait upon the Lord shall renew their strength. Amen. Hari nafata gwikara mwena wa Ngai ni tondu niwe turuhagiria hinya gutire kurwo ni hinya uri mwena wa Ngai. Amen. Amen. Mary Wangari wakiuga pamoja sana gashokie gatho ni gatho. Irene Nyambura wakiuga amen ugetekanire na kigo kia Ngai. Indeed, glory to God. Sam Kusha wakiuga long time uko ndani sana. Niko alright, asante sana Sam Kusha kujira. Alright. Negatho ogageta wairumu wa Mwangi negatho ni ndo awetwitanira negatho ni ariothe mashiaga show ishishito. Alright, pastor agakijireta go pastor James Kubai wakijira. Pastor James Kubai of Shama Worship Center Moya Guruvani Moya, asante negatho. Alright, asante figa shidero mamutabo ino Philomena Twara, asante sana. Hallelujah to God. Amen. Ona John Goge ni ukiugete hallelujah. Asante negatho retore gairi rogosho. Veronica Matembo negatho gakiuga. Alright, ujaelewa nini twaragia na rudhiomi rwa Gikuyu ndokamake. Just have the desire and you'll understand languages ige negatho. Alright, but all we do is worship ama ni kusifu ni kuabudu Mungu. Alright, sanfiliga shie Philomena Twara Ngai ugotora udhamakaga tene na tene. Amen. Alright, those who trust in your name, we trust. Amen. Alright, negatho, they will never be forsaken. Those who trust in God will never be forsaken. Asante sana negatho. Hallelujah to God. Rero makoro makinyitendera hamwe na ithe na matana mamutaboine negatho. Monique, asante sana niko jeritore mutaboine. It was Jane who? Jane Kafura, and there was another Jane. I think ne akro ya disappear negonete tukiabereria ogekiuma hamwe na ithe tukiabereria tafarira. Na we uri kwa kumushika na kuria gwothe ratomukira uri negatho we nyitanagira hamwe nanie. Na we otero rakinyerera mitambo ino ya online we ogihota gutiga ndumiriria kumena uria wa online. Asante sana. Ni joy turi hamwe nitucamanite on the ground na tugakimenya tukiri hamwe. I hope ni twagithathaya turi hamwe tuthiete na mbere kumumenyithia oro gatano ka mbere ka oro mweri nitunyitanagira thiini wa mahoya-ini maitu ma oro mweri turi kanitha wa Theophilus Church. Na nitondo gatano ka mbere ka oro mweri ni gatano gaka gagiukite gatariki 6 tugakorwo tugicamania kuria kigongona-ini gitu gia Theophilus Church mwana wa Kawangware 46 oro hare sokoni stage waumira hau ni ukona building ine etagwo Tumaini Plaza niho giukaga ukaingirira mwena wa entrance ukaigira kuo ginya 4th floor nikuo tugikoragwo. Karibuni sana yori mushirika ona kana mwiroreri witu wa Theophilus TV anitumunyitite ugeni inyuothe ni tondu mahoya maya totoma shirika Theophilus ni maito ithuothe ya Kristiano ni maito ithuothe the believers ni maito ithuothe ithu twendete Ngai na tukamenya Ngai. Alright, gwihoka ni urakihariria mahoya ma makoragwo magitongorwo ni muthenjeri munene wa kanitha uyu niwe Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria ni muthenya wa gatano. No korwo kiyuria urauma miena kuria guothe urakiuma maybe kwagira mwena wa Nairobi uthiaga mwena uria wa Kencom ikire mwena uria wa Moi Avenue almost that side, but Kencom ni handu atakorwo haithite muno opposite Archives mwena uria ingi ti mwena wa Tomboya mwena uria ungi wa Archives. Kencom ikoragwo ro mwena ucio hau niho githiaga na wakinya hau ni ukona bathi cio citagwo City Hope ama KBS. Alright, na kuigwa shikiuga Kawangware 46 no kugira ukigiraga no gagi confirm na conductor tondu matikiuragia mundu ti urukurio moria kana ni marakinya Kawangware 46 no ide ni we how we save ni makinyaga. Alright, wakigira thini wa bathi ni icio gathi ukahana kandu othe kamakiumire ngari ugakiuria no hari ugikiona riu ni wakinya kondo kwina thoko niho etagwo sokoni stage au niho kiugaga igirwo sokoni stage waroria maitho maku na iguru korwo kire mugeni on the left side ni wona building iyo etagwo Tumaini Plaza.
ugakiingira nayo ugagiuka nginya thiini wa building ne ukaingira at the entrance ukaingira at entrance ugagiuka ukaingira nginya fourth floor ni gwagitukora kuo na karibu sana wihoka no uri haririria Ngai wa moyo akurathime muno nawe usharitie kana uikarite ugicaria kana wirireirie kigongona akiria kingi kurathima na kiugo kiama wirireirie gukinya nginya gukinyia maguru maku thiini wa kigongona ini kiu ithu twi Theophilus TV no tukoragwo ne makanitha ma Theophilus Church na we karibu sana ni tondu haha ni tuhunjagia kiugo kiama kwa tutongoretio ni kiugo kiama kiugo kia uthingu na kiugo kia utheru ningi kigongona giki gia Theophilus Church gitongoragio ni muthĩnjĩri munene niwe Bishop John Githire uria tunyitanagira nake cianda thaa 10 cia utuku nginya thinacara cia rucini thiini wa tabarĩra ya mahoya ma rucini ona kana hwaini thaa 2 nginya thaa 4 thiini wa tabarĩra ya mahoya ma hwaini niwe muthĩnjĩri munene wa kanitha wa Theophilus Church mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria tunyitanagira nake thiini wa tabarĩra kigongona kia uthingu na utheru ikianda thinacara nginya thaa 4 cia muthenya aya nio athĩnjĩri anene a kanitha uyu wa Theophilus Church no ngiririria guka thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church karibu sana ni turi na branches kodo mwanya kana kodo gutiganite tukiambiriria na our main kigongona nikio Theophilus Church mwena wa Njatha-ini kuria turakire na conference mweri ucio ragithirire na kire kuria mwena wa Gomongo ni hakuhi na itura ria Marurui akiugo mundu wothe wikaraga mibika ha west kana uri mwena ucio wa Githurai kana uri mwena uria wa Ruiru kana uri mwena uria wa Kiambu gwiciria Theophilus Church mwena wa Njatha-ini iri hakuhi nawe na karibu sana we ukire mwena wa Githurai andu othe a Nairobi mwikio na mwena yothe ya Kariobangi Thika Road mwikaribu Githurai 44 house stage ni turi na kanitha wa Theophilus Church andu Thika Road still no muthie Kenyatta Road ni turi na kanitha nakuo na karibuni sana ona kana andu Thika Road na andu Thika Murang'a nako na kuri uguo miene yo yothe me karibu sana Theophilus Church ni turi na kanitha haria Gatito ada Pastor Maina alright andu akuria Kiambu andu akuria Kagwe ni turi na kanitha oroko Kagwe town karibu sana na kwa kuria Limuru andu Limuru ndeya nako konge matura mari makwiririe Limuru alright karibuni sana Theophilus Church Limuru Machakos County pia tuko na kanisa karibuni sana kuria kwa Pastor Karo kuria Joska Mutaria turi na Theophilus Church andu aria makire matura ma kuria Kikuyu Gitaro gakiona uguo Kangemi kuguthero agithikire mieneo Gong alright ona Kiseria karibu sana where Kawangware 46 Theophilus Church Kawangware 46 alright karibuni sana ndio makiri kuria Nakuru even Nanyuki ya tukirina kanitha na kwa mataunini mau na karibu sana Malindi pia tunaelekea asanteni sana alright wewe ukiriragĩria guka guthoma hamwe na ithu kana weriragĩria guka gukorwo wi mushirika wakwa mukira kiugo giki kiuthingu na gikurathimaga karibu sana thiini wa branch area igukuhiriirie tuikirie twamukire rwimbo rwa guthathaia gicokereria atukorwo tugitiriha tabarira alright tagwa Ngui wa Kahwaĩ tabarira ni ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai toka kurewe Ngai Oh
vumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Alright, tũgĩkorwo tũgĩcokereria ĩkĩhandĩte thaa 5 na ndagĩka 56 thaa thita ndiagĩtigia ndagĩka oro 4 na rĩu hau no tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo na rwĩmbo rũu rwĩtagwo ruo rwa Reverend Rachel Wakuria Ngai arokũinamũra ũyũ ũkĩrĩ na ruo rũcinĩ rwa ũmũthĩ no kĩgwatĩre gĩkeno ngoro yaku ĩgĩkorwo ĩrĩ na gĩkeno. Alright, njĩtagwo Wangui wa Kahũaĩ, twakorwo tũrĩ na producer wakwa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo John Kuria wa Wanyoike, nake my camera person etagwo Nahashon Maina wa Gathũmbĩ right, ani njĩtagwo Jane Wangui wa Ndũng'ũ wa Kahũaĩ. Alright, tũtĩkanĩrie nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩroikaria ngoro citũ rĩu oro na tene na tene. Amen and amen. May God bless you. May God keep you. Nginya tuonane mũthenya wa rũciũ. Kwaheri. Bye bye. Toka kũrĩ we Ngai. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, niwe weheragia ruo. Weheragia ruo, karuto
mĩrũmbi na kũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Ino ni Theophilas TV, Murata wa Ngai. Gũthathaiya twakwenyi gũthathaiya twakwenyiheria muno gatorome ka uthingu kumbũra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũthinĩkanĩtio no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ kũhoya ũrekeri tũrĩehia na tũrĩ aganu tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire